Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7 ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Githire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kĩroho. Nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩ ngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩ tũkanyitanĩra. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Itu legoso. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Athesalonike wa mbere 5 mũhari wa 17 hoyagai mũtegũtigithĩria maũndũ-inĩ manyu mothe rĩ cokagĩriai Jehova ngatho nĩ ũndũ ũguo nĩguo Ngai wanyu endete. Tarĩki 5 mweri wa 6 mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026 nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church, kũrĩa ũnyitĩtwo geni kana ũgakaribishwo nĩ Archbishop John Githire me hamwe na Bishop Patrick Marai. Nĩ ũgoka tũrathimanĩrio twĩ hamwe na twĩonere ũtugi wa Ngai. Ndũkanatere. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githire wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.
Ngehoka ni urakorwo kinyamukira wega riu kuria guothe urakorwo kinyamukira miaraho ya muthenya wa umuthi ni thaa 7 cikegera wega na ndeka 2 guku ni kwa Murata wa Ngai TV wanyu na haha kamenya ni gitwa kia mohoro maria makwijitagwo muciri wa Mwangi miaraho ya muthenya wa umuthi ni mambura ma madaraka umuthi bururi wa Kenya wikungwira miaka 33 thiini wo kuma moya wiyathi kana kuma bururi wa mbia gukorwo na wiyathi ni happy Madaraka Day okore guothe urakorwo kinyamukira kuria kaunti-ini ya Wajir ni kuma mambura maya marathie na mbere gutwarithio hamwe na atongoria matiganite kuria mahumbitwo riri ni mutongoria wa bururi President William Ruto hamwe na aruna ake na atongoria ake na hamwe na matongoria makiumite mabururi matiganite thiini wa gitaru gia thi na reke twambere na report ira tukuhariririe wa ithaa riri na ni ati bururi ugithie na mbere gukungwira mambura ma madaraka mwena wa kaunti ya Wajir. President William Ruto nierekeirie ndumiriri yake na nierekerie ndumiriri yake kuria augite kwa miaka mingi gitaru giki gikoretwo gitiganirio makiria maundu-ini megiĩ uthii wa na mbere erire aikari a muingi wa gicigo giki akiuga ati ni ihinda ikinyu mambie kwamukira motungata ota a Kenya aria angi. To apologize on behalf of the nation of Kenya. Poleni sana ndugu zetu. It was never meant to be this way. And as my brother governor has said, this has been a very emotional moment for me. I want to tell you the story of Bakaja Ibrahim Osman. He was born here in Wajir, east of this county in the early 1960s. His parents were born here, but for years, every time Osman went to apply for identity card, the most basic document of citizenship, he was treated not as a Kenyan, but as a suspect, an illegal alien. Every time he was asked for extra documents, subjected to additional vetting, and sent from office to office year after year. Osman was not alone. For more than 6 decades, this was the lived experience of hundreds of thousands of Kenyans in northern Kenya. Citizens were forced to prove they belong through a system built on suspicion, ethnic profiling, and bureaucratic humiliation. How could Osman and countless others like him be expected to pursue their dreams and build their future? The Constitution of Kenya says clearly, every Kenyan, regardless of their ethnicity, religion, or geography, deserves equal protection, equal dignity, and equal treatment under the law. That is why in February 2025, right here at Orahest grounds in Wajir town, I signed the Presidential Declaration on registration and issuance of IDs and birth certificates in northern Kenya and other counties, ending that system of discrimination. The results, ladies and gentlemen, are already being felt. Citizens like Abdirahman Ali Osman and Mariam Isaac Mohammed, both born in 2007 here in Wajir County. Na tukithi na mbere ati rero bururi thiete na mbere gukungwira miaka 63 ya wiyathi kaunti-ini ya Wajir igitabania mambura maya umuthi munini wa president nake Kithure Kindiki onake niarekereirie ndumiriri kana nierekeire kiharo-ini
giki kia Wajir na kurekereria muhwa wake kindi kiugite muingi gicigo-ini giki mari na wiyathia wa kwamukira ibandi niguo kwamukira motungata maria muonaga na thirikari hatari mututukanio. I want to congratulate you, Mr. President, for taking the inclusivity and equality agenda of our country a step further. Katika miaka 63 ambayo imepita, tumepiga hatua muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Tumekuwa tukizingatia katiba na tunaendelea kuizingatia. Lakini Mheshimiwa Rais, katika miaka ambayo umekuwa mamlakani, serikali ya awamu ya 5 ambaye wewe ni kiongozi wa hiyo serikali imefanya mambo muhimu ili kuweka mbele utaifa wetu na kuunganisha taifa letu la Kenya. Umetoa utaratibu ambao ulikuwa unabagua wananchi kutoka sehemu hii ya kaskazini mwa Kenya, na sasa utaratibu wa kutoa stakabadhi za kitaifa zikiwemo vitambulisho, utaratibu ambao unatumika sehemu zote za Kenya, ndio utaratibu unatumika hata hapa Wajir na kaskazini mwa Kenya na pwani, na hakuna tena sababu ya kuwa na utaratibu tofauti ambao unalinganisha wananchi kulingana na dini zao ama maeneo ambao wametoka. Rais Ruto ni fire si fire. Mr. President, you have not only brought dignity to all the people of Kenya, but also you have put our inclusivity agenda forward by making sure that the development projects of our country are equitably shared. And Mr. President, we are looking forward to the completion of your famous road connecting Mandera to Ramu, to Gare, to Elwak, to Kobo, from Kobo to Kotulo, to Tarbaj, to Wajir, to Samata, to Modogashe, past Garbatula, all the way to Kulamawe and Isiolo. Rais Ruto ni fire si fire. Ajenge asijenge. Mr. President, just yesterday you opened the power plant in Abaswen. There are similar power plants your government has done in Eldas, in Elwak, in Merti, and for bringing the people of this part of our country into the integrated energy and well-lit Kenyan nation. We salute you na tunasema uendelee rais. Mwisho kabisa, nataka nikupongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu umesema ya kwamba vile umeanzisha hazina ya miundo msingi wa kitaifa, National Infrastructure Fund, umetuambia kwamba ile pesa mingi ya kujenga mabawa ya maji under the National Infrastructure Fund, most resources will be dedicated to arid and semi-arid lands, and that is going to change the fortunes of Wajir, northern Kenya, and the nearly 75% of the arid and arid lands of our country. Rais Ruto ni fire si fire. Aendelea si endelea.
Na tugethie na mbere ni ati atongoria mung'ethaniro magitongorera Rigathi Gachagua ni makomithitie ikinya ria thirikari rigie gwitikira bururi wa Amerika kurehe arwaru ao a murimu wa Ebola guku bururi-ini. Mung'ethaniro uritie Amerika gukorwo magitia magoti ma Kenya iguru rigie Ebola. We have nothing against the United States, but we are also a responsible country. If the US is saying this Ebola thing is so serious, we don't want our own citizens brought here because of the danger of any spread. It cannot be that Kenya, we are so good, we are so magnanimous, that we are willing to take the risk that the United States is not willing to take. President Museveni has closed his border. The border of Kenya and Uganda has been closed. Museveni does not want Ebola coming into the Ugandan borders. President Trump has said even his own citizens who are infected are not allowed back home on American soil. Yet our country has opened our borders for these Ebola patients. As we speak, they are already in this country. Even by the time we are being told of what has happened, some had already entered the country. Na hatuna ubaya. It's a reckless decision, and the government must reconsider. We cannot endanger the Kenyan population. We have too many problems. SHA is not working. Watoto hawasomi, hakuna school fees. Barabara hakuna, maji hakuna. We can live with all those problems. Lakini hii akifo hii hapana. Mkenya yote akiwa na hii ugonjwa ya Ebola anaweza kwenda Amerika kama Amerika wamekataa watu wao wenyewe. So why should Americans bring their people to Kenya? And why should Kenya government agree to this? If America, that is known to have the best health care system in the world, are not sure they can handle that outbreak, what about Kenya, where we are able to handle malaria? What about Kenya, where we have no equipment to deal with kidney failure? What about Kenya, where SHA is not working? Show us a way in observing the rule of law. Don't join Kenya in disobeying a court order and practicing impunity. You will be taking us back. We will be wondering whether you have two standards, one for America, that is a democratic country that observes the rule of law, respects court order, but in Kenya, you can join the Kenyan government in impunity to disregard a court order. Our military is very disciplined, is very professional. They have looked for me and they are telling us, speak for us. We don't want that center in Nyanyuki Air Base because we also live there. We have families. Anything can go wrong and we need to live. So the soldiers are very unhappy, but they have no voice. And we are here accepting money, 1 billion shillings, to expose Kenyans to Ebola. The government must be careful and must retrospect and must backtrack, because we must not accept that kind of experimentation. It will be too costly for our economy. It will be too costly for our lives. It will be too costly for Kenya. Na ke mũmbunge wa Ndia George Kariuki kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũrĩtie mũingĩ na gũthingata ndũgakorwo ũkĩgwa magerio-inĩ rĩngĩ na gũikara marĩ cemba kwaga kũhĩngĩcwo nĩ ateti arĩa matarĩ na cioneki. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya ũrugarĩ wa ũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra makĩria bũrũri-inĩ makĩria wĩgiĩ gĩthurano tũrorete kĩa mwaka wa 2027. Tukienda kwa Paris, amechiama kwa moyo kujufu, tunampenda hakika. Hata wewe dume vile tunaendelea kuwa na machafuko kwa eneo letu na kwa nchi yetu. Wakati umechoma hiyo barabara, kesho yake itakuwa potholes hapo. Ni serikali tumeumiza ama ni sisi tumejiumiza? Si wewe utagonga motorbike yako, itagonga hiyo shimo, uende ukanunue taya nyingine.
Gari yako itagonga hiyo shimo, uende ukanunue shock absorber zingine. Ni sisi tunasaidia, ni kusaidia ama ni kuharibu? The worst that can come into your mind is to think to burn a dormitory where you know your fellow students are. Hiyo ni spirit mbaya sana. Spirit, sisi sote kama Wakristo tunafaa tuungane, tuombe Mungu na tuombea hiyo pepo mbaya. Mtu yote asidharau Mount Kenya. Mtu yote asituweke kwa kikapu moja. Mtu yote asidharau sisi kama community. Sisi ni supporters wa William Ruto na tunatoka Mount. Tuko pamoja. Kwa hivyo Hassan huko Mombasa asifikiria anakura zaidi ya sisi. 207 na 208 yale tulipitia. Mtu asije ati kutuambia ati tutafanya memorial service ya 207. Sasa na tugithii na mbere nete riboti ya ica ikuhĩ yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ marĩkĩtie kũgũmĩrwo nĩ kũrika thĩinĩ wa ũgucia wa thigara. Ũndũ ũyũ ũkĩyumĩria anyiti itemi onao nĩ morĩtio gũkorwo marĩ mũhũri-inĩ wa mbere harĩ kũmarũnga mĩtugo, kũmathomithia na kũmonia njĩra kuona ũgucia wa thigara nĩ ũcũngĩrĩirie mĩrimũ hamwe na ikuũ. We remain committed to implementing evidence-based fiscal policies, including excise duty taxation, which remains one of the most effective interventions for reducing tobacco consumption, particularly among the young people. Importantly, Tobacco Control Act 2007 is currently under review to address emerging regulatory gaps. The proposed Tobacco Control Amendment Bill seeks to strengthen regulation of electronic cigarettes, vaping products, nicotine pouches, heated tobacco products, and synthetic nicotine products. Tunataka kutahadharisha hata wazazi na watu wazima ya kwamba wawe mfano mwema kwa wanafunzi wetu. Tunaona watu wengi wanavuta tumbaku kama sigara, wengine hata wanatafuna, wanaweka kwa kinywa, wengine wanaitumia, wanaiweka kwa pua, na hii ni kitendo cha watu wazima. Sigara sio kitu mzuri. Especially hawa watoto wanavuta sigara, inakuharibu kabisa. Tuombe ufikie hii nini niko naye hapa, hii miaka niko naye, mtakuwa umeharibika kabisa. Juu sasa wakati nilianza kuvuta sigara, hata kukimbia na kukimbia na nilikuwa nakimbia zamani. Sasa ningehimiza hawa madaktari wa mashinani, sisi ndio tunaweza fikia hao watu kwa mashinani. Tuwafunze madhara ya sigara na tuwaambie sigara sio mzuri, ndio sasa waweze kuacha. Ndio tuwe na a healthy county pamoja na kumanagia na riboti ĩyo twamba twĩkĩrie hanini nĩ gũcokeria na riboti ciĩgiĩ mathako wagathiĩ kũraya. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Athesalonike wa mbere 5 muhari wa 17 hoyagai mutegũtigithĩria maũndũ-inĩ manyu mothe rĩ cokagĩriai Jehova ngatho nĩ ũndũ ũguo nĩguo Ngai wanyu endete. Tarĩki 5 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026 nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church kũrĩa ũnyitĩtwo geni kana ũgakaribishwo nĩ our Archbishop John Githire me hamwe na Bishop Patrick Maraĩ. Nĩ ũgoka tũrathimanĩrio twĩ hamwe na twĩonere ũtugi wa Ngai. Ndũkanatere. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githire wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia.
na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ndacokereria na ici na riboti ciĩgiĩ mathako na nĩ atĩ timu ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ Gor Mahia rĩu nĩyo ngũthi thĩinĩ wa kĩmera kĩa mwaka wa 2025 mwaka wa 2026 na ũũ nĩ thutha wa mũthĩ wa ira gũtugwo na gĩkombe gĩkĩ marĩ na points 69. Nĩguo maũndũ marakĩhanaga mũthĩ wa ira thutha wa timu ya Gor Mahia gũkorwo makĩrĩ na kĩmera kĩega mũno makĩria, kuona nĩ marakorirwo magĩcindana gĩkombe gĩkĩ gĩa Kenya Premier League kana ligi ĩno ya SportPesa thĩinĩ wa ligi ya Kenya. Twĩkĩre gaturumo mohoro maitũ ma mĩaraho mangĩkwamũkĩra cihanda thaa imwe cia hwaĩ-inĩ na niĩ Mũciri wa Mwangi no ũkorwo na mambura mega ma Madaraka na ũthingate thayũ.